Kwiragwo giathi kia nguha ni gutu na nikio gitu noro haha metha-ini ya Muthingi TV mohoro maitu nikio ni ndira kunyita ugeni niguo ngikumenyithie na ngigutiruririe rigi o maria makihanikite na makeyumiritie thiini wa itoka cia bururi uyu wa Kenya umuthi akiri ni tariki 17 mweri wa mugetho mwaka ari wa 2023 ngehoka muthenya waku no gutwarithitio ro wega ningi kunyita ugeni na ngikwamukira njita Mwangi wa Murugi. Na tutana kiajiriria jitikiria gikuririkania ati no kinyitanire na ithuĩ na njira ya kwaraniria na ithuĩ kugera kundumira ndumiriri yaku nguhi kugerera nenda citu cia ukinyaniria wagithie gwa Facebook ni @Muthingi TV wagithie gwa Twitter na Instagram tukirio ku ona wakihuthira namba 0706847247 wato mandumiriri yako ho nigukorwo ngimiamukira ona wagithie kuria gwa Facebook account yakwa ni @murugijob wato mandumiriri yaku no gukorwo ngimiamukira na tukianjiria na ripoti citu iria twikuhariririe ithaa riri ria miaraho ni ati mutongoria wa bururi wa Kenya ni Ndagĩtarĩ William Ruto ni agituikite wa gwikinyia mucini wa Addis Ababa uko ne bururi-ini wa Ethiopia kuria kikomano igukorwo gikirehe hamwe atongoria matiganite ama bururi matiganite kuria magukorwo makiaririria iguru ria thayu orondo mwe na uthii wa na mbere wa mabururi maya makiria magitaro kia irathiro ria bururi reke tukorwo tukiamukira ripoti iyo. On étudie un mécanisme efficace. À l'état-major de leur savoir tous, un sommet extraordinaire. Na icio ni mbica cia mutongoria wa bururi makiri na atongoria matiganite mari bururi-ini wa Addis Ababa na tukiuma bururi-ini wa Addis Ababa tugicoke guku bururi-ini na ni ati kanjo ya mawakiri guku bururi-ini niyo LSK ni magitafanĩtie mahoya kanitha-ini wa All Saints Cathedral guku ni county ya Nairobi mucini wa Nairobi kuria magikoretwo makana magithiite gukorwo magitabania mahoya magukorwo makiambiriria mwaka wao magithereti igongona riri ni rikuhumbitwo riri ni mu kana ni mucirithania munene guku bururi-ini niwe Martha Koome reke tukorwo tukiamukira ripoti iyo. Who does not change like a shifting shadow. So we must thank God for this profession that He gave us. I will be admitting next week about 469 new advocates, and this will be bringing to almost 3,000 advocates that I have admitted since I became Chief Justice. So we are reaping in bouts new lawyers coming to the profession, and we have the responsibility to hold their hand, to encourage them, to bring them along, to know that there is even a higher being when we are striving every day to commit ourselves to the glory of the Almighty God. My name is Eric Theuri, the President of the Law Society of Kenya. Today, the Legal Fraternity, the Law Society,
together with other actors within the justice sector and the constitutional commissions who have a mandate in terms of enforcing the constitution and ensuring the rule of law and the administration of justice. Na ni kinya riega ria andu gukikorwo makiambiriria na mwena wa Ngai na tugitigana na icio tukihiuke ginya kuria thingiraini wa iregi na kuria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni arakiri na giikaro na atongoria matiganite gukorwo makiaririria iguru ria ng'aragu iria ithiete na mbere kugomera matura matiganite guku bururi-ini wa Kenya. Kigomano giki kirakirigia gukorwo akiamukira riboti ya mwaka wa 2022 ya kimera kia mbura nini iria irakirikana yakirigirwo kwekira mweri gatagati ka mweri wa kenda na mweri wa Dithemba. Hindi ya kigomano giki atongoria matiganite ni makiranire kunyitanira na bururi wa Kenya gukorwo ukimateithiriria kana magiteithiriria bururi wa Kenya kuhurana na ng'aragu iria ithiete na mbere kugomera matura matiganite guku bururi-ini wa Kenya. Mwandiki witu ti Wanjiru wa Maina ni agituhaririirie riboti ino. Mutongoria wa bururi Dr. William Ruto ni etetie mucemanio wa mwanya thingiraini wa iregi niguo kwaririria njira cia kuhurana na ng'aragu guku bururi-ini na kuria ugite ati gitumi kinene ni kuheana irio na mai matura-ini. The interventions under consideration for the medium term include diversification of activities and value chains. That there is a conversation in this room about supporting the efforts that we must make. Akiaria hindi ya kigomano giki murugamiriri wa bururi wa Kuwait ni ugite ati thirikari ya Kiarabu ni iguteithiriria bururi wa Kenya na macini cia kwenja mai ma ndobori ta uria mambiriirie mwaka wa 2022 itemi-ini ria kuhurana na unyihu wa mai uria ugomeire ya Kenya aingi. Now I'm speaking on behalf of Kuwait. Since 2022, Kuwait have dug over 2,100 water wells in Kenya. And then in addition to that, Kuwait is sending very soon 2 borehole digging machine to dig as much as possible in places needed. Oroho Ruto ni ugite ati thirikari iri na mubango wa gwaka ndemi ngũrani guku bururi-ini inyitanire na anyitite mihonge-ini cia andu kiumbe niguo guzaitira maria maturigiceirie gukinyiria mweri wa gatano. The impact of the drought has resulted in an accelerated increase in poverty levels, mostly in the arid and semi-arid areas, increase in food prices that has negatively impacted on poor households, access to food. The state of pasture and browse in most ASAL countries has remained very poor. Handu-ini ha Muthingi TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Maina. Thengio muno mwandiki witu ti Wanjiru wa Maina ni tondu wa riboti iyo yaku njega na tugitigana na icio tukihugukire ciegie macira na ni ati uhotani wa gavana wa kaunti ya Kilifi niwe Gideon Mung'aro na muruna wa kaunti ya Nyamira niwe Amos Kimomi Nyaribo ni ugituikitwa gukindirwo ni igoti cira-ini uria wakihanditwo ugikorwo ugitetia kana ugitetia uhotani wao marita gavana a kaunti ici ithurano-ini cia mwaka muhetuku agituitwe kana agitua itua ria gukindira uhotani uyu mucirithania wa igoti ria Nyamira ni akiugite ati uira uria watemanirio igoti-ini ndwakire muiganu wa gukorwo ugiteaniria kana ugiteaniria uhotani uyu nake gavana Mung'aro ni agathiririe igoti undu mwe na mawakili ake aria maragikoretwo makimurugamirira cira-ini uyu akiuga ati igoti ni rigituithanitie cira uyu na njira ya kihoto. Mwandiki witu Tikariuki wa Ndweti ni agituhaririirie riboti ino. Aikari a kaunti ya Kilifi ni maraumururukire makigathiriria uhotani wa gavana wa kaunti ino cira uria wahanditwo wa gutetia uhotani wake wa giturwa kiu ithurano-ini hituku cia mwaka wa 2022 mukuwite ifao na makihuraga ndarama aikari aya na aria mamunyitaga mbaru ni mainite nyimbo cia gukungwira nginyanagia wabici-ini yake guko magithi na mbere na gukenerera uhotani wake. Akiaria na aikari aya gavana wa kaunti ino ni agathiriirie mawakili yake akiuga ati ni mararutire wega na arare na mwihoko nao ati ni megukorwo magituithania cira uyu na kihoto. Lakini mimi nilijua toka mwanzo kwamba hii kesi hakuna mahali inaenda. Watu walikuwa na story mingi kwa mtandao. Kwa sababu
waliponihoji juzi pale kotini wiki mbili zilizopita, niliwauliza ni kura zipi hatujahesabu tuhesabu tuongeze, lakini wakasema ni kura 173 ndio ilikuwa hazieleweki. Oho nioete mwekio cio gutariria mitaratara yake ya kugacirithia uthii wa na mbere kaunti-ini ino hamwe na kuhe mbeũ njĩthĩ mawĩra ũndũ ũrĩa ugĩte atĩ nĩ gũteithĩrĩria harĩ kũnyihia wagi wa mawĩra kaunti-ini ino. Tutaendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba Kilifi yetu inabadilika. Najua vijana wengi wanangoja, kuna wengine hata wamenambia barabarani sasa ni kazi. Hivi karibuni Public Service Board itaandika vijana sio wengi lakini wachache waenda kule NYS. Mwenini wake Flora Chabule ni agathĩrĩirie igoti-inĩ gũtuithania cira ũyũ na njĩra ya kĩhoto. Kweli Mungu mbele. The people have spoken. Kilifi mumesema ya kwamba anayetosha ni Gideon Maitha Mung'aro. Kukaletwa hizi zikaingia zile, lakini tumesema Mungu mbele. Hiyo ndio tulikuwa ndo mstari wetu. Na maũndũ no ta maya kaunti-inĩ ya Nyamira na kũrĩa igoti rĩrateanĩirie cira ũrĩa wahandĩtwo nĩ Dennis Ayera wa gũtetia ũhotani wa Governor Amos Oro hamwe na mũnini wake Dr. James Gesami. The gubernatorial election for Nyamira held on the 9th of August 2022 was substantially conducted in accordance with the Constitution, the Elections Act. Agĩtua itua rĩrĩ mũcirithania Kĩmondo Kanyi nĩ ugĩte atĩ wĩra ũrĩa watamanĩtio ndũrĩ mũiganu wa gũteanĩria ũhotani wa magavana acio. Niko na imani na demokrasia ya nchi yetu. Inaamini usipokuwa umerithika unaenda katika mahakama zetu kudhibiti ukweli, na huo ndio ukweli, na tunaheshimu ile decision ya koti ambayo imetoa kulingana na zile kesi. Na riboti iyo ya mwandĩki witũ Kariuki wa Ndwati nĩyo ĩragĩtũhe kanya tũgĩtuĩke agũthiĩ breki. Thengio mũno Kariuki wa Ndwati, nĩ wĩra mwega ũraruta tondũ wa riboti iyo yaku njega. No tũtanagĩthiĩ breki, njĩtĩkĩria ngĩthome ndũmĩrĩri igĩrĩ ũguo cia we ũrakĩnjĩra ũragĩtwĩrorera kũgerera mũtambo witũ wa ũkinyanĩria wa Facebook. Harĩ mũndũ ũrakiuga aretwo John wa Kĩrĩa-inĩ, akiuga Kĩrĩa-inĩ watching, agĩkwĩra thengio mũno tondũ wa gũtwĩrorera. Harĩ mũndũ ũngĩ ũrakiuga aretwo Fantas Gushu, arakiuga Matara present. Thank you so much. Thiĩ na mbere na kwĩrorera riboti citũ cia Muthingi TV gũkũ ngĩkwĩra nĩ kĩhumo gĩa gũtherema. No njĩtĩkĩria tũkĩambe tũgĩikĩrie oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu nĩamu nĩ tũracokereria. Kwagĩa mairia o muthenya, nyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ mathuthurie, mathũrime na makinyanĩru kuma kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja ya bũrũri, tukĩmũmenyithia ciĩgiĩ ũteti. Congratulations on your election. Ũrĩmi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanĩra na niĩ Wangari wa Njoroge na niĩ Kariuki wa Ndwati, tũgĩkũmenyithia marĩa marakunũka mohoro-inĩ ma Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema.
na nĩ tũgĩthiĩte oro wega njĩtĩkĩria ngĩkũnyite ũgeni oro rĩngĩ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na riboti citũ iria tũgĩkũharĩrĩirie ithaa rĩrĩ ĩrĩa mĩaraho ririkana no gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ kũgerera njĩra citũ cia ũkinyanĩria Facebook ndakwĩra nĩ @Muthingi TV wagĩthiĩ kwa Instagram kwa Twitter tũkĩrĩ kuo na ũkĩhũthĩra 0706847247 ĩyo nĩ namba ya WhatsApp ngũkorwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ritana rĩa kũhĩmbĩria ũrĩmi wa Pyrethrum kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩmi a gũkũ kana ritana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ kambuni ya Kentagra na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere kambĩini ya kũhinyĩrĩria arĩmi gũkorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ akĩaria hĩndĩ ya mathomo kũrĩ arĩmi mũikarĩri gĩtĩ kana mũtongoria wa kambuni ĩno gũkũ kaunti ya Nyandarua nĩwe Amos Muoko nĩ augĩte atĩ kũrĩ na thoko njiganu ya mũmera ũyũ na ũguo mweke wa arĩmi kũgunĩka na ũrĩmi ũyũ ũkĩrĩho mwega hĩndĩ ya mathomo maya kana nĩwe MCA wa wadi ya Kirita nĩ akiugĩte kana nĩ agĩkĩtie ritana kũrĩ arĩmi a gũkũ gũkorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ itemi-inĩ kana ithenya-inĩ rĩa gũkorwo makĩarahũra ũrĩmi wao na gũkorwo ũrĩ kĩguni makĩria. Mwandĩki witũ ti Wanjirũ wa Maina niwe wina riboti ĩno. So kwa majina naitwa Maurice Mok, nimesimamia mambo ya ukuzaji ya Pyreto kwa kampuni ya Kentagra. Nafanya mambo ya kurudisha Pyreto Kenya. Ni kampuni yenye imekuwa kwa biashara miaka 6. Kũringana na afitha wa kambuni ya Kentagra na iria ikoretwo igĩtwarithia kambĩini ĩno ya kũhinyĩrĩria arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ nĩwe Maurice Mwok augĩte atĩ ũrĩmi wa mũmera ũyũ ũrĩ na mwĩhoko wa rũciũ rwega kũrĩa augĩte thoko ya kĩmabũrũri ya mũmera ũyũ nĩ njarie na ũguo arĩmi marĩ na mweke wa kuona thoko ya mũmera ũyũ. Already Nyandarua, this is just a progressive exercise. We are more kind of enhancing the process and working together with the county government. Tunasaidiana nao ili tuweze kusaidia wakulima kwa hii hali ya ukuzaji ya Pyreto. Akiaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi wa mũmera ũyũ kũrĩ arĩmi a wadi ya Kirita, MCA wa wadi ĩno Milka Wanjirũ augĩte atĩ nĩ harĩ bata arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki ũrĩmi ũyũ na ũrĩa ũkoretwo ũhatĩrĩrĩkĩte na njĩra nene nĩ riũa kuona mũmera ũyũ nĩ wĩtiragia riũa rĩnene. Kwa majina naitwa Milka Wanjirũ, mimi ni MCA wa hii ward inaitwa Kirita ward, na siku ya leo tuna furaha sana kama eneo bunge la Kirita ward kwa sababu tulikuwa na wakulima zaidi ya 1000 ambao tulikuwa tunawaongelesha maneno ya kulima Pyrethrum Pyreto. Ni kwa sababu tumeangalia tukaona Nyeri kuna kahawa, kuna majani na kuna cash crop yenye iko pande zingine, lakini hapa Nyandarua hatuja kuwa na cash crop. Oroho nĩ atĩtĩrithĩtie wĩheani wa gũthaitĩra arĩmi kuma gũkũ gũkorwo makĩhahithio na kũhinyĩrĩrio nĩ broker na iria ikoretwo ikĩgũrĩra arĩmi magetha mao ta rũhiũ rũtuĩku thengia yao gũkorwo mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ harĩ gũkũria irio ici. Ningetaka kusema kuna kuanga na shida mingi sana kwa sababu mkulima yeye ndiye anaumia, ndiye anaenda kwa soko ananunua fertilizer, ananunua mbegu, anakuja kwa shamba anapalilia, anapanda anapalilia, na pia akikaribia tu ndio aitoe kwa shamba unapata watu wengine wanajiita brokers wanakuja, ndio hapo ndio wanakuja kutafuta mkulima ndio wanunue. Arĩmi arĩa marĩte na andĩki a mohoro na arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya nĩ magathĩrĩirie kambuni ĩno ya Kentagra nĩ kũmathomithia bata wa kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mũmera ũyũ makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ nginya mbegũ iria mahetwo nĩ cikamateithĩrĩria kwarahũra ũrĩmi wao. Kwa majina yangu mimi naitwa Martha Wangari Mugo na hapa Maironi Mung'etho. Tumesomeshwa mambo ya Pyrethrum na tuko tayari kuipanda, tutaona mafuno ya Pyrethrum. Makĩria ma arĩmi 950 nĩo mandĩkithĩtio harĩ kandarathi ya kwambia ũrĩmi ũyũ gũkũ Nyandarua na eka 450 ikambĩkwo ũhandi wa mũmera ũyũ ũrĩa warĩ wa kĩguni kũrĩ arĩmi mĩaka-inĩ ya hau kabere. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina.
Na ikinya-inĩ rĩa kũhũrana na gũthũka kwa rĩera kũrĩa gũcũngĩrĩirwo nĩ ũthũkangia wa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ya kaunti ya Kajiado ũnyitanĩri na honge itiganĩte gũkũ kaunti ĩno arĩ hamwe na cia ũthaitĩri wa mĩtitũ rwa KFS nĩ magĩtabanĩtie mũngũrũrio wa gũkorwo makĩhĩtana na acini na endia a makara mũgarũ na watho kaunti-inĩ ĩno. Kũringana na mũtongoria kana mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa KFS kana rũhonge rũrũ rwa KFS nĩ akiugĩte atĩ mũngũrũrio ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na acini aya a makara arĩa makoretwo magĩtwarithia biacara ĩno na mbere. Mwandĩki witũ Kariuki wa Nduati niwe ũgĩtũharĩrĩirie ici. Thirikari ya kaunti ya Kajiado manyitanĩire na rũhonge rwa ũthaitĩri wa mĩtitũ rwa KFS nĩ mambĩkĩte mũngũrũrio wa kũhũrana na ũcini na wendia wa makara ũtarĩ mwĩtĩkĩrie itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ũtemi wa mĩtĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Kũringana na mũnene wa rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩyo na ũrĩa ũĩkaine ta Nathan Kobia, akĩaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhĩtana na endia a makara mũciĩ-inĩ wa Ibisil, nĩ oigĩte atĩ mũngũrũrio ũyũ no gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ ũthũkangia wa mĩtĩ nĩ wahuka. Biashara hii haramu ya kukata makaa iweze kusimamishwa mara moja hapa Kajiado County kwa sababu ya hali ngumu ambapo imechangiwa na climate change. Hivi sasa tuna janga kubwa la njaa, janga ambayo inatusumbua kwa sababu ya ukosefu ya mvua. Mweneni wake munini wa County Commissioner kaunti-inĩ ya Kajiado Harun Kamau ugĩte atĩ nĩ mahotete gũkũrana ahũri biashara atatũ ng'ũ a wendia wa makara na arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũtabania biashara ĩno. Na leo tumefika hapa kuendeleza hii campaign ya kuhakikisha kwamba ukataji wa miti na kuchoma makaa umeangamizwa, sio tu katika Kajiado Central lakini katika county nzima ya Kajiado. Na leo tumepata habari kwamba kuna store zaidi ya 12 hapa Bisil. Mũngũrũrio ũyũ wambĩkĩtwo thikũ nini tu thutha wa gavana wa kaunti ĩno Joseph Lolelenko kũgomana na County Commissioner wa kaunti ĩno Felix Watikila na abitha mũnene wa rũhonge rwa ũthaitĩri wa mĩtitũ kũrĩa meranĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ mambĩka mũngũrũrio ũyũ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wethema kumana na ũgwati wa kũhukio mĩtĩ. Msia swala la biashara na mambo ya makaa. Mnajua mambo ya makaa ni biashara haramu, na tumeona kwamba kwa sababu ya shida ya kiangazi imepanda kiasi, na tumeamuru kwamba mara moja roadblocks zote sisimamishe biashara ya makaa. Makĩria ma ngũnia 103 cia makara nĩcio irĩkĩtie kũhithũkio na gũikio ngono hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, na kũrĩa cienderio 12 irĩkĩtie kũhingwo na arĩa maratwarithagia biashara ĩno magakorwo magĩikio ngono. Handũ-inĩ ha Muthingi TV rĩa kuone Kariuki wa Nduati. Thengio mũno mwandĩki witũ Kariuki wa Nduati nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega. Na tũkĩhũka gũkũ nginya kaunti ya Nairobi nĩ atĩ endia a njohi manyitanĩire na rũhonge rwa ũheani wa license gũkũ kaunti ya Nairobi o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa Nakada na rũhonge rwa ũngania wa magoti nĩ makĩgĩte na gĩikaro kĩa hamwe gĩa kwarĩrĩria kana gĩa kwarĩra mĩtaratara ya ũruti wĩra mwega hatarĩ mĩtangĩko. Endia aya a njohi ona gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte atĩ kana nĩ magĩtarĩirie mathĩna marĩa magĩkoretwo magĩcemania namo rĩrĩa maragĩkorwo magĩtwarithia na mbere biacara ciao, kũrĩa maugĩte atĩ nĩ makoretwo magĩtangĩka kwa ihinda iraya, no rĩu makĩgĩa na mwĩhoko atĩ thutha wa kĩgomano gĩkĩ nĩ magũkorwo makĩonerwo kĩhonia. No na kũrĩ ũguo nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra nĩguo kũmahoroheria mathĩna marĩa makoretwo makĩmagomera biacara-inĩ ciao. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo. Biacara arĩa mendagia liquors kana arĩa bar and restaurant nĩ andũ marehaga income nene thĩinĩ wa bũrũri witũ, na koguo thirikari nĩ benefitaga na nĩ matũmaga gũkorwo na cash flow mũno. Koguo biacara ĩyo nĩ yagĩrĩirwo kũrorwo na ĩrorwo na njĩra njega. So andũ arĩa concerned nĩ ũndũ wa kũheana license na every document ĩrĩa ĩbataranagia nĩgetha mũndũ akorwo akĩendia njohi
nĩ magĩrĩirwo mokage ground matiga gũikara wabici maka assume wana biashara nĩ moĩ kĩrĩa mabatarĩte gũkorwo nakĩo koguo niĩ ingĩmoria maume mawabici moke ma advice wana biashara arĩa mandiraga na rikas nĩgetha magĩe na know how tondũ ona ũguo mamatengeragia rĩ wahota gũkora andũ amwe nĩ innocent matiũĩ kĩrĩa mabatarĩte matiũĩ kana nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na license ya noise na ya environmental koguo rĩ niĩ no njũrie moke ground nĩgetha andũ aya biashara yao ĩtuĩke stable tondũ ĩhanaga tarĩ biashara ĩtarĩ harari ĩrarutwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no in most cases nĩ ũkoraga he haritũ tondũ nĩ ũkoraga in the application of the license ndĩrauma ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ũgacoka ũgakora nginya mwena wa KRA ũĩ atĩ KRA yagĩrĩirwo gũkũtengeria nĩ tondũ wa kũrĩha taxes ũgakora nginya product iria ũrendia na ndũĩ kana nĩ second generation ũgakora ona nĩ ũranyitirwo product icio na ndũciũĩ koguo nĩ tũngĩenda nginya andũ counterfeit marist maheane list ya counterfeit tondũ ithuĩ tũtiũĩ counterfeit o nĩo marutaga wĩra bodies icio koguo ti makoma ũtukũ magokĩra rũciũ magoka makauga people o ĩrĩa ĩrarĩ na license kana chrome o ĩrĩa ĩrarĩ na license ũkaigua andũ nĩ mambia kũnyitwo koguo ithuĩ no twende kũgĩe na wandandũku wa maũndũ niĩ no nyende rĩrĩa officers moka ground nĩ ũndũ wa rikas magĩũka magatiga gũka tarĩ gaidi kana tarĩ Al-Shabaab moka kũnyita magoka na njĩra njega tondũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ entrepreneur nĩ gũkũria arakũria bũrũri koguo niĩ ingĩenda rĩrĩ magoka na njĩra njega magoka mena badges cia kũma-recognize o nĩo a koguo magoka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mageka introduction na tũgũkĩhoka ahũri biacara acio nĩ magũkorwo makĩrorerwo thĩna wao nĩ amu gũtirĩ wanda na wa mũgongo o mũndũ wothe akĩrĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo akĩruta biacara yake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na riboti ĩyo nĩyo ĩragĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa twakĩhota kũhũngĩra na twagĩcokanĩrĩria metha-inĩ ya Muthingi TV Mohoro ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho ngagĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa we gũgĩtwĩhokera wĩroreri waku na kũnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkĩanjĩrĩirie o nginya ha twagĩkĩra gaturumo ngiugaga tiga nĩwe haha tũtingĩkorwo kana tũtingĩgeithĩria tũrĩ aike ngagĩcokeria ngatho mũno ũndũ ũmwe na nginya andĩki aitũ Mohoro arĩa magĩikarĩte cemba gũtigĩrĩra atĩ we gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũrakũhetũkĩrĩra wa marĩa marakĩyumĩria na makĩhanĩka thĩinĩ wa ituri itiganĩte gũkũ thĩinĩ wa itoka cia bũrũri wa Kenya ngagĩkwendithĩria mĩaraho mĩega ĩkĩrĩ na umithio na thayũ wa Ngai niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ o tiga gũgĩkũnja mbũri na rũa o nginya tũkĩonane gĩthaa kĩngĩ niĩ njĩta Mwangi wa Murugi.